hĩndĩ kata we used to roam around Nairobi. Yes, at night. Tondu ihinda riu nirierehete na ria rierehire hatiari no ndungi tiga kuria maica na gicigo kiria kinene, but now we are being contained. Riu he muini ri ungiina twainaga tene turainagwo ni Kamande ogo kumio ni kuina keri riu kuona muini wa muthemba tocio ndungicokana oriete rocire muthuri kwana atia kaja ndire oriri kari kingathie na ona aria na nyina ngari ni akakaruma tondu twina indo irathi igithiraga thiini witu kata ngari hindi ra ibarabarari ithie ikininaga maguru riu nawe thiini waku kwi indo irathi igithiraga na ni kwenda uri uka guku muthenya umwe ume hari athi ya nyumba ino turitagwo DSM wambate nginya ngoroba ya kana uthie kura kwa muthuri wa witagwo ria Wanyahora utonye ku wambate ku ucoke haruruke ringi wambate ria keri okorwo ni ukahura coka njitangethe